Nĩ tũgũbatara tũkĩre tũteta athuri twĩmenye marũngo ma mũthuri nĩ marĩkũ. Mwana arua wa kahĩĩ etagwo kiumĩri aima itĩri, kĩrĩkia gũtuĩka kiumĩri atuĩka mwanake. Mwanake nĩ kũrĩ mwanake, nĩ kũrĩ mumo. Gacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama. Thai. Okuo rĩngĩ nĩ Karanja wa Mwangi, Gĩthĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria. Mũihwa wa Angũi a mbarĩ ya Mwenda, marika merĩ mokũri wa thĩ ndwarika rĩa Maina, njiarĩtwo nĩ Mwangi. Ngwendaga kwarĩria athuri tondũ kwĩna thĩna, nĩgetha athuri mamenye marũngo mao na tuone harĩa thĩna witũ woimire. Wa mbere ngwenda kuga athuri nĩ tũtuĩkĩte athuri matarĩ na hinya, twĩ very weak mĩciĩ. Thĩna witũ athuri woimire hĩndĩ ĩrĩa twaumire thingira. Rĩrĩa twaumire thingira tũgĩtuĩka a kũheagwo ũraro nĩ atumia aitũ. Amu mũthuri ũtarĩ thingira ndarĩ gwake, ekwamũka. Ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩho, gũtirĩ mũthuri wakomaga ũtukũ mũgima gĩtanda-inĩ kĩa mũka. Nĩ njiguĩte athuri angĩ makiuga kuonga nyondo nĩ mũgiro na maũndũ ta macio. Rĩu aciari aitũ a baba mararĩ na atumia ũmwe, ũrogi thingira wahera ũkĩrogerwo mũndũrũme. Nĩkĩo ũmũthĩ twĩ na breed ya arũme very weak. Arũme weak mũno tondũ ona kũgĩa atumia erĩ nĩ thĩna. Twatuĩkire a kũguoyohio nĩ mũtumia wa mbere, na arũme aingĩ rĩu magĩkorwo atĩ ona ndangĩhikia mũtumia wa kerĩ. Aciara na mũndũ mũkamenya akora kehitha. Kwĩna angĩ mena atumia mahithĩte na gũkũ mĩaka mĩingĩ, kona mũndũ nĩ wa mĩaka 60, ena mũndũ nginya mũciarĩire ciana no ndangĩmũrehe kĩng'ang'a-inĩ, na andũ acio mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akua. Ngaigua ruo, ngeyũria kaĩ maithe maitũ a guka arĩa mahikagia atumia ta twana mathire kũ? Kaĩ ithuĩ arũme arĩa twĩ kuo tũrenda kũ replace kũhikania na waganu? Tũkwenda kwagana? Tũraga hinya nĩkĩ wa gũkorwo tũkĩgĩa mũtumia ũmwe erĩ atatũ? Maũndũ ũrĩa maikarire, mĩgũnda nĩ yathirire, no at the same time nĩ twagire hinya, tũgĩtigĩra atumia mũno, na atumia magĩtuĩka gwatha mĩciĩ. Nĩ ũndũ wa ithuĩ kuma thingira na gũtindaga hau ũrĩrĩ-inĩ ũcio wao, nao makĩmenana atĩ mũndũ mũka ndangĩenda kũigua wĩna mũndũ mũka ũngĩ. Kaĩ Airũ matũraga atĩa? Agĩkũyũ kiugaga Airũ menjanagĩra nja. Rĩu tũkwenda tũrore marũngo ma mũthuri na tũhoe Ngai, tondũ njiguaga single mother makiuga gũtirĩ athuri. Nĩ ma nĩ njiguaga biũ, tondũ nĩ ũkuona andũ matekwenda gwĩka magongona. Nĩ ũgũcoka wone andũ mateyũĩ, kuona njohi, athuri nĩ manyuĩte njohi mũno, matirĩ na kĩrĩra. Tũgakorwo na breed ya athuri ĩrabatara wĩra mũnene mũno kũrutĩrwo. No ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩama gĩa athuri nĩ kĩrathi gĩũkĩrĩte. Haha nĩho ngwendaga gũtarĩria mũthuri kuma e kahĩĩ ũrĩa hegũikara. Nĩ twagire kĩrĩra na nĩkĩo tũgũthiĩ ũguo tũkaremwo nĩ mĩciĩ, na ũgũrani nĩ wathũkanire tene, na hagĩcoka hagĩkorwo rĩu no atumia nĩ marahota gũthũkũma. Tũgĩkorwo na atumia aritũ mũno kũhandle gũkĩra aciari aitũ hau kabere, tondũ marĩ na atumia atare, marĩ na Airũ mendanĩte, marĩ na andũ matakoragwo na mbara. In fact mũtumia ũrĩa mũkũrũ nĩwe wethaga ũyũ ũngĩ kamwethera mũtumia. Ngĩthoma ibuku rĩa Liki Mauma wa Thĩ ya Gĩkũyũ 1952, yaragia ũhoro wa kũhera. Airĩtu arĩa marua a rika rĩmwe nĩ makoragwo me ndũgũ mũno. Ona mũtumia nĩ athiaga akera mũrũme ko ũtangĩhikia ng'ania na twarugĩte nake, tondũ me ndũgũ. Airũ menjanagĩra nja, ũcio nĩ uge wa Gĩkũyũ. Nĩ Airũ rĩmwe rĩa mũthuri ũmwe na marĩ ndũgũ mũno. No kuma 1900 mũthũngũ nĩ atũrogire na akĩhonokithia atumia. Rĩu twĩna mĩaka igana rĩa 23 tuge ũguo, na tuge almost mĩaka igana rĩa 30 kana 40 kuma hĩndĩ ĩrĩa ũgũrani na maũndũ ma Gĩkũyũ mahagũkanire, kuma ndini yoka na kĩgongona kĩgeni gĩoka. Nĩ ũndũ wa ũguo
tugagikoragwo ati kahii kararerwo gatuika muthuri wa mundu ni kahutho muno, ni light, mundu utagereire maundu maritu uguo ndekuhota gukorwo na mucii. Na ngamaka muno ni aria riu maragiciarwo riu generation Z nio riu mehiriirie, tondu ni tureyona thiini wao, turona makinya maria matakinyirwo thiini witu thiini wa ciana icio. Kenda kuga atiriri, acio nio marauga matikwenda kuhika, matirakenio ni kihiko na matirenda kumenya uhoro wa maundu maingi, marenda o guthukuma. Mundu akona arathukuma araingiria mbeca na amwe matire thithi, tire undu atangika nigetha one mbeca, na agacoka agakorwo anyararite mundurume muno. Na nturamaigua guku TikTok, social media manyararite arume muno muno muno, tondu mundu ucio ni eiganitie. Na kuigania kou ri akarire no agabatara mundurume. Uguo aria spam cikoima ri akorwo ni egwateire kirumi tondu wa nginya uria maragia uhoro wa athuri acio. Uguo ni tugubatara tukire tuteyata athuri twimenye marungo ma muthuri ni mariku. Mwana arua wa kahii etagwo kiumiri aimaitiri, kirikia gutuika kiumiri atuika mwanake. Mwanake ni kuri mwanake, ni kuri mumo ututina twi hau twa a few years, ndo mumo ni akihonete no ni mumo aratuika mwanake, atuika mwanake agacoka akahikania aikia kairitu. Riu mwanake ucio agatiga gutuika mwanake, agatuika muthuri wa mundu. Riu muthuri, marungo ma mathuri ni makiri marungo. Mundu wina mutumia ni muthuri. Makigia kana ikuo kia mwitaga rika riu rigetagwo ria kamatimu. Rika ria kamatimu ni kuga ni andu aya me strong no makuaga matimu. Rika ria mbere ya andu aria mena ciana citari cirarua matare maraingira ikereka ria keri ritagwo ria kiambi kiogotho. Ni uhoru muno haha tondu ni andu maranyuira njohi magatera micii makakoti atare no magaciara ciana igwa mundu ni ora responsible ni atiganiirie. Maundu macio mothe haha niho makoragwo mari rika riri ritagwo ria kamatimu. Ugurani utambitie tondu ruracio tene rwakire rwa thugo rwitwo uguragwo kwao. Muthi uyu ri maragurwo maciarite kana megwa athuri. Riu kamatimu ri ni ikereka ria mbere na muthuri uyu ni ahakaniriirwo kiama-ini gia athuri. Uguo ni hako yake ni ndia ni athuri. Hau niho hakwimenya nigetha ambiririe gwiciria uhoro wa mucii. Kagia twana tunini nake muka etagwo Kang'ei, twana tunini twa gukuruma. Agathii uguo mwana ucio akaneneha. Riria mwana ucio agathii uguo arue, to ciana icio cithia cikitie mundu matina niguo etagwo kiambi kiogotho. Riu ni atuika ni akwambiriria ugotho. Ugotho ni magongona, na magongona ni kuga ni akwambiriria gwika magongona nundu wa gwake. Of course kuma kana gwiciarwo hindi ona ugithinja ngoi ma ngoi no etwo kiambi kiogotho tondu riu ni atuika kigotho. Ni aretwo ni mundu awa, ni agia na mundu gwake riu ungika magongona. Riu mundu akirua no ahikanie, mundu arua no riu ni akwambia guciara na kugia mucii. So it means ithe wao ari mwitaga kigotho, nikio twitaga Ngai witu kigotho. Kigotho ni kuga ati niwe mugongoni witu awa tukiriba gwikirira, niwe uheaga kirira, kio tumwitaga awa. Uyu ni awa. Ave maritwa maingi muno ta maria mayagwo Ngai. Riu mundu uyu kiambi kiogotho kiama-ini haria ni gukiingira tuike muthuri wa ndegwa, coke agithii uguo kahora kahora nginya agatuika muthuri wa horio. Na ni ati umuthi andu matirakiingira ciama, no megwitwo athuri, matikwaga gwitwo athuri tondu ti athuri a kiama. No uma ni atiriri, wi muthuri wa kiama niho uhotaga gukura na matina macio turaria uhoro wamo. Na ukuraga uria muthuri urakura noguo mutumia waku nake arakura. Kang'ei ni karituika nyakinyua nini, ni karituika mutumia wa horio. Ona ndegwa tondu magiciara tene amuhorio yakoragwo wi mundu wambiririe kwendia ciana. Uguo haha turoiga ona haha uguo muthuri ithira ya guciara
mutumia wake nä gå thiä gå kä ra nyakänyua nini nä amu nä mekwambä rä ria kuruithia ciana na mambä rä rie kå hå ranä ra mwana no twa twä tå nini no kang'ei. Mwana å yå wagå ranä rwo rä u akaingä ria aciari a itå na rä u rä ngä nyakänyua nini muthuri agacoka agatuä ka rä u nä atuä ka må thuri wahorio å guo må ka rä u nake nä gå tuä ka rä ngä ona karegeire tondå ndaramenyeka harä arä ti nyakänyua biå tondå ena ciana ihikanä tie no ningä tiothe mahikanä tie aya me thutha marä no tå nini å guo agakorwo ega period kau gakaregeire na akaregeire tarä ho må tumia ikaraga må no nä kä o hetirwo agakaregeire tågatiramenyaga kana nä nyakänyua biå kana nä nyakänyua nini nä karegera hau gatagatä tondå nä itenero rä a ciana igä kahikania na kuma ciarua othe marua na othe matigå ranä te tondå arä rie å guo magå rana othe nä guo agatuä ka nyakänyua ngå rå kana nyakänyua ki arä a metagwo nyakänyua nä atumia acio makoragwo ciana ciao ciothe nä igå ranä te gwake må ciä gå tirä mwana agagä two nyakänyua nake må thuri wetagwo wa matathi må thuri nä akinyä te rä u itä na rä rä a gå tungä rwo matathi athuri acio matathi nä athuri mena tå mä aka maikaingä tie mä aka na mena å gä må ingä må no wä giä kä rä ra tondå må ndå å kä endetie ciana ciake ciothe gå tirä mwana må ciä rä gä ndå gå kä ra nä må ndå å rutä te wä ra at the same time mena experience athuri magakorwo matä kä te må no magaithiä magaroretwo nä athuri magathiä nä ho rä u harä kinya må thuri atuä ke wa matura nguru nake må ka etwo kä heti må tumia å rä a wakinya irengo rä u rä a gwä two kä heti nä ateetwo må no nä atä kä te må no kä rä ra-inä actually kä heti nä gä athiaga cira kä heti nä gä tä kagä rä rio nä athuri kä arä ria athuri na gwä two kä heti ti kå rumwo nä ikereka rä a må tumia kwä andå mahå thagä ra rä twa rä u tarä kå rumana ä må tumia watä kä te må no na nä matumia makoragwo matä two nä athuri tondå rä u å cio nä må ka wa matura nguru namo nä athuri aya atä ku må no nä getha macoke agä rä u angä metagwo mathå ra å ru nä getha må ndå akä ingä re thä ä yo ä ngä ya ngomi mathä wa mothe ndä ratarä ria ma må thuri nä må thuri agä rwo nä kwä menya tondå nä twagire rä u matä na maya njohi nä yokire ĩgĩ tå thå kia andå manyuire njohi thia icagi-inä kana å gathiä gacenta å kaiguä ra andå tha amuona må ndå ona gå thera ona gå theå ka ona riri wa Ngai nä worire tondå må ndå å cio rä u ambä rä ria mathä na ma må ciä mathä na ma identity eta må ndå rå me må ndå å cio athiä å guo acoka ongererwo rä u pressure ya må tå rä re agacollapse agatiga gå tuä ka må thuri rä ngä wä ra wake rä u nakuo rä agatå ra arumaga ciana rä u ndå ngä mwega akauga wa ciana må thuri å yå yani tondå må tumia waku nä athire kana nä mwatigania na må tumia ndå rä å ndå å ngä wä kaga tiga kå ruma ciana everyday wathiĩ wanyua njohi ciaku ũgoka kå ruma ciana athuri tigai kå ruma ciana ona kana mwatigania na må tumia waku rathimaga ciana ciaku rathimaga rå ciaro rwaku etha mbeca å thiĩ å gå re må tumia nä ma nä tå ramenya kwä na thä na tondå atumia nao rä mwe matirahutä ka tondå nä athiä agä a tå beca ndegå gå thikä rä ria ndegå gå tä a nä nyonete maå ndå maya maingä må no andå aigua marakua nä mä thiåri nä atumia tondå defensive mechanism ya må ndå må kaya mbere hä ndä ä rä a nyarara må ndå rå me nä kwaga gå koma nake må tumia ndangä koma na må ndå anyararä te rä u we wä må thuri rä ngä ndå thå komaga nduonaga mbeca njega må tumia nä athiä å guo nä ona tå beca kana nä ambä rä ria kå negena ngä nä må nyuire waku wa njohi atumia kä ndå kä a mbere mekaga nä kwaga gå koma nawe agagå koma nawe nawe okaga bata wake waga bata wa må kaguo rä kä rä a må reka nä kå ruma ciana same case nä må ndå rå me rä rä a waga bata na må kaguo ndå ngä koma nake acio nä oraigua makomaga bedroom igä rä mwä nyå mba ä mwe no nä mwatiganire arä a maraumia nä ciana å ndamå thaitha aciari o må gä thondekaga maå ndå manyu rathimagai ciana na inyuä atumia må korwo må rä ogä mwethere ciana cianyu kä rathimo å guo nyå mba ä mwe nä ĩrakorwo andå nä manyararanire
Despite reasons icio cikuheanwo ni athire nja muno ngaki nyitire muthuri ni aciarite na kuu nja ni ekire ate riu we tondu muthuri guo ni athire nja agiciara ri na ni aciara nja na riu no arega gukoma nake ni undu woguo tondu ati ni aciara nja we wina tubeca na ni urihagira ciana thukuru ringi mutumia uyu wina uhoti no muthuri waku ndari na uhoti ucio rora muthuri uyu muno tondu muthuri uyu ni wagutwikire thumu rucio ni uria ekuruma ciana ici okorwo tukwe muri ni mumurumire ciana ciaku nacio ni ucionirie kuruma ithe uti undu mutekuona at the end of the day egu andu makiuga ati gitinginyita ni kirumi gioturika gutire kirumi gioturika na kirumi straight kirumi ni kirumi witheme kirumi menyerera tondu waga kumenyerera eventually no goka kurira na single mothers aya nini aya miaka 35 no ndimutume muthie single mothers aya akuru umurie tondu mukora mwende mathikangite ciana ciao matithikite ni undu wa kindu kingi magathika ciana wonje ukaingira mucii tondu mundu ucio ahikitio ni muthuri aikio ni muthuri makia ciana igiri kana kamwe akiuma kuu kwa muthuri ayo kana Nairobi kwiyethera akigia ciana ingi akaragia uru muno iguru ri muthuri uria wamuheire mbegu icio cia mbere njigua andu makiaria na moka goko ofisi muthuri ucio ni gikonda angiteithia mundu no ririkana wina mbegu yake riu ri anywe njohi uria uga no Ngai yui we wanyita muthuri guo agakoma nake kana waima gicagi oka Nairobi kana waima Nairobi wathi gicagi watiga muthuri guo muthuri ucio wamutiga ingira kirabu anywe njohi ni atigaga iguru ri ciana amwanyu tumia muhitha nginya ciana biu muthuri ageria gucikinyira utirenda kumuhe access ya ciana mugagikia irumi uguo ndathaitha athuri othe wi kuri uri na ko mutumia waku ni agwikite rutiga kuruma ciana ndaguthaitha tiga ikuruma ciana amunyu muguku muthie mbirira-ini mutige ciana na thina nawe mutumia uyu uhiga tiga gwethera ciana ciaku kirumi kwi muthuri guo geria uria maundu mekumenywo ni atia maare mabiu mutigane na murage uthoni no ningi ti wikara ta wirutu-ini ta mai mairutu-ini raina inoguo ciana ciaku cigutigirwo kirumi na ukamenya ringi maria andu agima ria magimarire na miaka 20 na miaka 30 iguru na ciana ciaku cirathi uria kwagiriire ciarumirwo tene muno ni ithe na agikua ngari murebi anyua njohi ate uncontrollably nake tondu ti mugi ndari na ugi wa kumenya ati maria ararihio ni maithe maitu neke magogona maria magiriire atigagira ciana kirumi haria ukurumira nyina wa ciana niho ukurumira ciana ndaigua mundu akiuga mutumia wakwa ti mwega mutumia wakwa ni mumaya no ciana ni ciakwa atia ciana ciakwa atia muthuri wani kio kana mbegu yo ni yaku tiga ni matuna maniru turoraga tukahota kuringithania tukiona kana akane gake kuhana kana hake hana nyina no ndungota kumenya uguo ciana ni cia mutumia andu aria mekaga uguo memenyerere muno tondu haria mutumia ari niho ciana ire ikaraga ukirathimaga mutumia waku thio mugure na ikone mire gwaku thio mugure tu ni undu wa ciana kone mire thio mugure undu wa ciana igetha ciana ciaku tuike mugongoni wacio ucirathime mware mone kugura na murage uthoni hatire maundu meri mati guikara riera-ini aca hau uguo ni gwingiuga ona agikorwo ndari kindu arehete kwanyu hari uthoni wa kuragwo tondu mwina ciana utuite ithe kana nyina na ningire uthoni mundu wanagia ihuria mundu uthoni waingira uguo na agikorwo ndarehete indo uthoni wiho nikio mahu maharagwo Gikuyu tukahara ihu riu ri twina atumia ni moimire gwa thuri twina atumia ni mehotete twina atumia maciarite ciana na andu tofauti na matiramaka tondu ni marahota kuhe mwana ucio mugate menya rucio rwa mwana ucio rwaikara atia kimagongona to muno uhe mwana mugate aikinya miaka 30 akaguruka no uhe mwana mugate na thie thukuru njega na kure mundu wina hinya no riu ningi ni kionje tondu etereirwo ni maithe kuria tondu ithe uria wamuciarite ni agire kirumi kia nyina na ithe ni endirie mugunda wao wa igai kirumi kiu giuka gikore mwana waku tondu ni mbegu ciake mundu rumagirwo ruciaro rwake ruothe tondu mutiaharire mahu na mutiuragire uthoni ni tondu wewe ciria ati tondu matiukite kwanyu hatire uthoni he uthoni uguo ingienda athuri na atumia wimenyerere no muno athuri mutigacoke kuruma ciana murore hau muno enyu atumia na enyu mutigacoke kuruma ciana twagena murata wako utawira thibitari akanjira atumia marakua o thibitari
aguka marakua thibitari gutari andu auka kumona tondu na woka kuona thibitari ona wi gitari no uraruma ciana uraheana mikana ni ciana cikarigwo cigwika atia amwe nyu muhuragira mwana thimu mukamwitia mbia na mundu ucio ringi ndari na mbeca icio murauga aciari tigai gutigira ciana kirumi rathimagai ciana o hindi ona ciana ciahitia ona kaba umwitie mburi no ningi ndukamurume turathimage ciana citu hindi ciothe bye. Ndacoka Gikuyu ngarute mburi cia kiama.